kanitha na andũ arĩa othe mokĩte nĩ ũndũ wa Kevin. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jennifer Wanjikũ, gũciarwo nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, ngahika mwena wa Kiambu, na ndiĩtĩaga nĩ gũciarwo Nyandarua kana kũhika Kiambu. Ndĩtĩaga nĩ kũmenya ndĩ mwana wa mũciĩ wa Matu-inĩ. Mwathani agocwo. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro ndigua gũikara hakuhĩ nake, nĩ tondũ ona kũnginyia mahinda-inĩ maya ngoragwo ngĩraha mawĩko make. Mwathani agocwo. Nderwo njarie na nĩ ngwaria ciugo cikoniĩ Kevin. Kevin nĩ angorire angĩreherwo nĩ mũirĩtu wakwa mũraihu agĩtwo Marvin, etagwo Joy, nĩwe firstborn wakwa, na tũgĩtura ndũgũ na Kevin mwaka ũcio mũgima na mĩeri maikarĩte na Marvin wakwa, na ngĩmũtua mwana wakwa nĩ tondũ Kevin arakinyĩte handũ agoka akahingũrĩra ngoro yake akanjĩra marĩa ageragĩra, na tũgaikaraga thĩ na Kevin na tũkaria nao. Nĩngũhoya heo tu ndagĩka nini njarie tu. Kevin nĩguo oke gũcemania na gĩkuũ gĩake ta wiki ta igĩrĩ, nĩ andeheire kairĩtu kau karetwo Erika, kana kau ga Kevin. Nĩkũhũrĩra hũrĩire thimũ ndirikana kwarĩ mũthenya wa Thursday, akĩnjĩra mam, Kevin arendete kũnjarĩria Gĩkũyũ mũno, mam, Martin harĩa mena Erika na hena kaũndũ ndĩrenda gũkwĩhoya matanoka haha. Ndĩrenda Erika oke gwaku tũikare nake wikendi ĩno, nĩ tondũ hena maũndũ ndĩrenda gũcenjia nyũmba yakwa. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, nĩ ũkamũrehe Friday ũrenda oke, na Erika agĩũka na tũgĩikara nake. Mũthenya ũrĩa magĩraga Erika kwarĩ on Monday, nĩgetha Erika acoke cukuru. Kevin na Erika na Martin rĩrĩa maingĩrire nyũmba, nĩtwaikarire thĩ na tũkĩgĩa na gĩikaro, tondũ nĩndendete gũthaka nao mũno na kũmeraga ciugo cia kũmonia wendo. No kiugo kĩa magegania mwana wakwa nĩonire Bible ĩrĩa athomaga nayo high school. Akiuma akĩnjĩra, mam, Bible ĩno nĩ ngũmũtunya. Ngĩmwĩra na gũtirĩ mũndũ ũhũthagĩra, ithuĩ ndwamĩona harĩa ĩkũigĩrĩirwo. Niĩ nĩ ndĩ Bible yakwa, ĩno nĩ yaku. Na ĩrarĩ na sister yaku cukuru ĩrerwo tio athomaga nayo, ũguo kwa Biblia ya. Na ngĩmwĩra ĩyo nĩ ngo wakua, ikarage nayo mũtwe-inĩ waku ũrĩrĩ, nĩ tondũ ĩyo nĩyo ĩrĩkũgitagĩra. Mwathani agocwo. Tũgĩikara tũraragia nao na thimũ, nĩguo ndacokire kũigua ũhoro wao. Martin nĩahũrĩire thimũ kwĩ mũthenya wa 16 rũcinĩ akĩnjĩra nĩ marathiaga Mombasa mena Kevin, na hwaĩ-inĩ ũcio reke ndĩmwĩre Ngai nĩ wega gũikaraga na Ngai. Mwathani agocwo. Ũtukũ ũcio niĩ ciana ici ciakwa ndicihũragĩra thimũ weekend, no kwĩ kĩndũ thaa 4:20 njikarĩte ũguo njetereire ũndũ, ndetereire ngari ĩrĩkie wĩra handũ yarĩ wĩra ndĩmĩkĩre maguta. Ndaiguire tu Ngai anjĩra arĩria Joy waku. No nĩ ndoire WhatsApp yakwa ngĩandĩkĩra mwana wakwa rĩtwa haro iraihu, ngĩona rĩti na blue tick, no ngiuga tondũ nĩ Friday na ciana ici no iria tũciarĩte Friday, nĩ mũĩ maingĩ ciana itikoragwo mĩciĩ. Nĩndagĩire tu na ndagĩka ya kũhoera Martin waku na ndiũĩ nĩkĩ. Na rũcinĩ rũu rũcinĩ Martin ahũrĩra thimũ anjĩrire accident yahanĩkire kuma thaa 4, ona message ĩyo haha nĩnyonetie andũ aingĩ. Ndamwandĩkĩire thaa 4:20 na anjĩrire accident ĩno yahapenire kuma thaa 4:30 nginya thaa 5. Ndikuga Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire mwana wakwa survive, na nĩ kwarĩtio mĩario mĩingĩ. No Ngai nĩ twĩragwo, ĩndĩ mũtiranyona ũguo bwana, ĩndĩ mũtirona ũguo ndĩraria.
no njuke haha ndihake maguta na ndimutendererie ndeto itari na kiene no Ngai aroraga ngoro ya mundu Ngai aroraga ngoro ya mundu nikoragwo ndi emotional uguo munjitikirie gwira Ngai witũ nĩ wega nĩ wa matuko mau aratuheire Kevin ndiramumenya na makiria mwana wakwa aria uria araranire nĩ mũndũ eragwo athomaga na rĩake aria uria athomete aria uria amenyete aria uria aroi maraikaraga na Kevin we nĩwe ũĩ ithuĩ ona no twarie tondũ andũ aingĩ thikũ ici mamenyaga nginya mũndũ gwake rungu ruorĩrĩ ũrĩa ikaraga nawe ona ndũĩ kwĩ mũndũ ũmenyaga kwĩ mbĩa ĩkuĩrĩire gwaku ũrĩ rungu nawe ndũĩ nĩ ngwĩra mwana wakwa Joy Ngai nĩ akwendete nena mũtũrĩre waku na nĩ egũkũhe mũtũrĩre mwerũ na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire survive accident-inĩ ĩyo waikarĩte gĩtĩ kĩa mbere Shani agĩkua Erika akĩhurũka na nĩ ũcio nake Kevin nĩ akuire ndigũkenerera atĩ njuge nĩ mahurũkire Ngai nĩwe ũĩ gĩkuũ kĩa mũndũ nĩwe ũĩ stage ya mũndũ ya gũcuka na ya mwana wakwa ndĩarĩ nginyu Ngai ena purpose mũtũrĩre-inĩ waku Matthew na ngũkũhe Psalms 23 ĩgũtongoragia mami nawe cũcũ wa Kevin Ngai akwambararie nĩ akũrũĩire mbara nĩ tũthiĩte gathabarĩ nĩ tuonete maũndũ marĩa tuonete no twĩna ngatho nyingĩ cia gũcokeria Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ekĩte manene na nĩ areka manene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ twega no kũmwĩhoka na mũtigaikare comfort zone mũikare ihoya-inĩ nĩ tondũ caitani e wĩra-inĩ mũikare mũkĩmenyithagia Ngai maũndũ manyu mothe na makĩria kwĩraga thakame ya Kristo ĩtuĩke ya gũtũtongoria na gũtũgitĩra nĩ maũndũ maritũ na nĩ maritũ no Ngai nĩ mũhotani nĩ ndamenyithirie family ĩno ũhoro wa Kevin gũkua na njugaga nĩ wega nĩ makoretwo kĩndũ 2 weeks ago mathiĩte na my son kwa uncle wa Kevin na rĩrĩa Mafi nĩ amenyithirie Erika na Kevin nĩ mahurũkire na Shan nĩ ndatũmire my son ngĩmwĩra umekeno athio ndamũririe kĩũria ngĩmũria nĩ ũkũririkana kwa uncle wa Kevin akĩnjĩra mamu nitakumbuka lakini sitakumbuka lakini penye nitaenda na matatu nikiona nitajua ni hapo tuliingililia so nĩ athire na make sure nimeona na uncle wa Kevin na tukiaranĩria nake otherwise rekei tugocage Ngai nĩ tondũ njĩra cia Ngai itimenyekaga mwathani agocwo mama Shan rekei ndĩmuonie nyina wa Shan ũrĩa wahurũkire ũka mama Shan kuja tu ona Shan nĩ mũrata wakwa no mokaga gwakwa nĩ matũthiĩte nao nginya gĩcagi na ũkĩhoera family ĩno mũririkanage rĩtwa nyina wa Shan onake mũhoyagĩre ngoro yake nĩ tondũ gũte mwana ndamwĩra ti kawaida na nĩkĩo gĩatũma njuge Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi ũyũ nĩwe nyina wa kairĩtu karĩa makuire na Kevin nĩwe wĩtagwo mama Shan na ndathi kwao nĩ twatũrire ndũgũ na mũtumia ũyũ mama Shan Mungu akubariki na Mungu bado aendelee kukupigania vita zako hii familia ikiwa washindi hata wewe utakuwa mshindi kwa maneno yako yote toka tu Mungu mbele kwa maneno yote na Ngai wa muoyo wako rathime eke iginyi hau nĩ njaragia mũno na Joy thĩinĩ wa thimũ yaku wandĩke Psalms 23 kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩrĩgũtongoragia Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi waku arĩ kũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe mĩikũrũko na mĩambatao na makĩria mothe ũmwĩhoke na ũikare hakuhĩ nake Ngai wa muoyo wa mũrathime. Thank you so much Mama Mafi.